Kereka ringi ria gukorwo tukinyitanira na tungatiri na mabishopu na nigetha makorwo tugicokeria Ngai ngatho ni amu ni twamwitire na mundu ndutikwenda kuhana andu aria makorirwo magikirwo makana magicenjerio miturire ni Ngai arafu matiacokire gucokia ngatho ni guthi mathire ithuĩ tukwenda gucoka kwi Ngai na tucokie ngatho o mbere yo tugithiaga na mbere na kuhunjia thayo no nyende gukorwo ngimenya wina ku no nyende gukorwo ngimenya uraigua atia na no nyende gukorwo ngimenya kana uthire wira-ini na ni ugukorwo ukinyandikira kuhitukira nenda citu cia utamburukia wa mohoro na Facebook Kameme TV Kenya na no ukorwo kinyitanira na ni Wangeshu wa Kariuki na no ukorwo kinyitanira na Ndungu wa Mburu na nigetha tukorwo tukithie na mbere no mbere direct nyite ageni aitu au muthi na nigetha tuthie na mbere na tukwambiriria na guoko gwakwa kwa haria mwisho ni ngatho muno ni undu wa guka no ugeithie andu umere witagwo atia na nigetha twambiririe ndakugeithia mwiroreri witu wa Kameme TV mwathani arogocwo muno njetawo Bishop Gacawa Njiriri na the presiding bishop makanitha mothe ma Stewards Revival Pentecostal Church kanitha wi Outer Ring Pioneer Estate haria kung'ethera Kariubangi South na ningukena muno ni undu wa guka guku nigetha twirore twaranirie na eroreri aitu a Kameme TV ni ngatho muno ni undu wa guka na ni ngatho ni undu wa guka nigetha twaranirie nake Warui Pastor ohoro wa rucini twirigaine tene twirigaine kahinda gathirangu na ni njokete ko maita meri ngakwaga no ngiukaga muthenya muthenya ni ndacokia ngatho kwi murereri wa Kameme TV marito makwa ni Bishop George Warui kana wa muthukumi kuma Naivasha ndungataga makatha metagwo Joy Celebration Churches of Kenya Naivasha na Naroko nikuo ndungataga nikuo ndoraga makanitha macio na umuthenya wa umuthi ni ndoka nigetha twaranirie tondu ni kwandikitwo ukai niguo twaranirie niguo tugacokia ngatho muno ni undu wa inyuĩ eri guka na hihi tukwambiriria nawe Gaca uraigua atia thutha wa maundu macio mothe riu thengio muno na ningukena muno ni undu wa mwathani ni undu wa githurano kiria kirathirire na ta mutungatiri ngoro yakwa ni raigua kenete ni undu ni twakoretwo tukihoya muno na Ngai ni igweta mahoya maitu Ngai ni aritie na ithuĩ na gatwira uria guguikara na ni tukenete ni undu President Uhuru ni aroire na riu gikeno kiu tukiri nakio na no ukiri matakiri na gikeno na no tugukimariria muthenya wa umuthi nigetha ngoro cio igĩe na gikeno na ihote kuhorera ni tuĩ ni kuri mararuzire matana ingira na tutikwenda kuga no mwena wigie NASA tukwenda kuga nginya mwena wa Jubilee ni kuri andu mararuire bara irari nene muno na mena wirigiriro ati ni mekuingira no matinahota kuingira oguo tutikuga ati ni mwena wa NASA magurarite ni kuri andu bado magurarite mwena ona mwena wa Jubilee ona ciama iria ingi ona angi marugamite na independent na ni ngwenda kuga riri ti hinda ria gwikena tumenye ati president wa Jubilee ni president wa Kenya wa Republic of Kenya oguo ti president wa Jubilee oguo ni tukuga ithuĩ tukenete na aria tutakenete tunyitane tutige kindu kimwe nigetha tukurie bururi ni ngatho Warui ni wathire guthurana ni ndathire guthurana ona kile kiathakara no muthi gwiciria na hina ona ni uraigua uria tuiguaga na rangi ni ndu mwega iguaga uguo niguo tuguikaraga thengio muno ni ndakiona kwa ndiko hana tena kuria mwena wa Naivasha gwitu ni kwega muno na andu ni meimiririe na njira nene gwiciria uhoro uria we wamane ati gwitu ona ndigagwo andu macambagiria Naivasha ki tondu nikuo kuraumire kura iria irari nyingi muno citarari na mathina tondu twauga undu umwe ni twoiga ona mubunge witu uria urathurirwo na urathurirwo gwake na kura nyingi muno thiini wa Kenya thiini wa bunge aria marathuritwo tondu twauga undu ni twoiga etagwo Jane Kihara ni mubunge wa Naivasha na ni wa tene ni ari kuo tene ni thutha wa muthuri wake gukua agithurwo agicoka agikigwa 2007 agicoka akigwa rita ringi no riu ni aracokire tondu nake ni umwe wa aria marutaga wira wega
no njuge ni ndirendithĩria President Uhuru wa Kenyatta wendi mwega akiambĩrĩria wĩra mwerũ. Nĩnjũĩ challenges nĩ igũkorwo irĩ nyingĩ mũno, no bata ũrĩa mũnene mũno tũrahoya nĩ atĩ atanamba gwĩka ũndũ ũngĩ o wothe thĩinĩ wa thikũ igana rĩmwe andũ nĩ marerĩgĩrĩra nĩ agũkorwo arutĩte wĩra, no tũngĩenda thĩinĩ wa thikũ igana rĩmwe ambe aiguithanie bũrũri wa Kenya, tondũ andũ nĩ marereirwo maũndũ maingĩ mũno moru. Makerwo atĩ mũndũ arĩkia mweri ũyũ wa kenda ciana igĩre tũbenjũ nduka-inĩ ya Weta, magĩre uniform, magĩre indo ciothe, ona nginya nĩ ndĩreciria ta merĩtwo kũndũ kũmwe atĩ ona mwana aciarwo pampers igĩrwo nduka-inĩ ĩyo, yani andũ magatuo tarĩ cionje. Rĩu kĩrĩa kĩega mũno gĩa gwĩka nĩ president athiũrũke bũrũri wothe, aiguithanie andũ othe akĩmeraga twĩ hamwe na marutithanie wĩra na andũ metĩkĩrio makarute mawĩra, tondũ gũtarĩ mawĩra gũtirĩ gwĩka maũndũ. Nĩguo reke twambĩrĩrie harĩa Bishop Njiririe kwambĩte, tondũ hau nĩho ha bata. Nĩ kũrĩ andũ makenaga hĩndĩ ciothe matongoria na mahotana, na ũkariganĩrwo nĩ arĩa me thutha waku, na o ũguo wauga nĩ ũndũ wa bata mũno. Kũrĩ andũ mararĩ Jubilee na matinahotana, na hihi nĩ marahũthĩrĩte nginya mbeca ciao, angĩ makĩendia indo ciao, angĩ ũngĩarĩria andũ acio ũngĩmera atĩa? Rĩu thengiũ mũno, nĩ ngwenda kuga program ya Ngai ndĩkoragwo ĩhana ta program ya mũndũ, ya andũ athĩ, tondũ ũngĩrora tene athamaki mathuragwo nĩ Ngai, na hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo na ũhoro wa gwĩkĩra poster kana ku advertise, to nĩ Ngai wathuraga mũndũ, etagwo theocracy. Ĩyo nĩ program ya Ngai agĩthura mũndũ ũrĩa ekwenda. No ithuĩ ta andũ harĩ ũrĩa tũroraga ithithi, kana hihi tũkarora ũrĩa ciama cirathiĩ. Rĩu ũgakora nĩ kũrĩ ũraingĩria nĩ ũndũ wa kĩama, no hatirĩ wĩra kũruta. Ta ũrĩa tũthomaga maandĩko kona gĩthurano after Judas gũkua nĩ gwekirwo gĩthurano kĩarĩ kĩnene mũno between Justus na Mathia, na Mathia akĩoya, na Mathia ndacokire kũiguĩka rĩngĩ, ona wathoma maandĩko ndarĩ handũ acokaga kũiguĩka rĩngĩ. Na nĩ ngwenda kuga hingo ciothe hĩndĩ twĩna gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũkoragwo kwĩna tension nene mũno, na andũ nĩ makoragwo meharĩrĩirie ũguo. Na ũngĩrora ona Nairobi andũ nĩ makoragwo maumagarĩte mũno, ona ira makanitha matirarĩ na andũ aingĩ, tondũ angĩ nĩ mathire gĩcagi tondũ matiroĩ gũgũikara atĩa, na hihi andũ magakĩgeria gũthĩgĩrĩria gũtikwagĩra nĩ gũkũgĩa na mbara, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ kwĩna thayũ, tiga hihi kũndũ kũmwe na kũmwe tũraigua kũhana nĩ tũkũhoya Ngai atĩ president o nĩ arathurirwo, na thĩinĩ wa politics gũtirĩ itĩ igĩrĩ, nĩ kĩmwe tu, gũtirĩ namba igĩrĩ. Rĩu warĩkia kũhotwo nĩ wahotwo, na tondũ ihinda rĩrĩ oho we wĩho ĩtĩkĩra, na tuonete andũ aingĩ nĩ maraconsidere, nĩ kũrĩ marekindero nĩ tũronire nĩ etĩkĩrĩte, ona ndũngĩgĩtĩkia mũndũ ta Joho akĩra andũ Mombasa ndekwenda kũigua mbara, ũkaigua mwena wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o akĩra andũ mathiĩ mawĩra, na ithuĩ noguo tũkwĩra andũ. Wa mbere rĩu nĩ hĩndĩ andũ mokĩre mathiĩ wĩra, tũrĩu twambe tũtigane na ũteti, tondũ ũratũingĩrĩte ũgatũingĩra, nginya ahunjia ũgakoraga andũ nĩ maraingĩrĩte, nĩ maroete mkondo wa kisiasa, na nginya ona gũkagĩa irumi nyingĩ mũno. Ona inyuĩ no mũgũrumana? Ona niĩ ndĩ mũrume. We mũrume? Ona niĩ ndĩ mũrume, by the way nĩ ngoragwo Facebook. Na ahunjia makoragwo na ũkabira? Wĩkuo nĩ ngoragwo Facebook, na nĩ ndandĩkĩte igũrũ nĩ riugĩte nĩ Uhuru, tondũ nĩ ndahoete mũno na Ngai akanjĩra ũguo. Na ndarĩkia kwandĩka ũguo rĩ, he mũndũ weyumĩririe na akĩnuma, na ndacokire kũmaka mũno ndakorire nĩ Bishop, no nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, na no agĩconokete, na andũ makĩyumĩria nao makĩambĩrĩria irumi, kĩrumano Facebook, makĩrumana, na angĩ makamwĩra rĩu ona ũtinona ta wĩ mũtungatĩri, tuona ta wĩ mũndũ wa na koguo ũcio ndĩraria ti wa Ngai, ndumĩte kwĩ Ngai. No akĩona rĩu nĩ agũgĩconoka tondũ igũrũ nĩ rĩrekire atĩa, nĩ rĩrau Ngai nĩ arakonfamire. No tũrĩa twanaria maita maingĩ tũkauga ti Ngai ũthuranaga, na mũtongoria ndaumaga na igũrũ. Niĩ nĩ njugaga ũguo, aumaga kũrĩ ithuĩ tũgathura, ti Ngai ũthuranaga nĩ ithuĩ, kura nĩ ithuĩ tũraikirie. Rĩu nake Ngai agaconfirm mũndũ ũcio na akamũrecognize, na no ũthurwo
no ũtũre hau na Ngai akorwo ndakwendete. Ona Saũlũ agĩtuĩka mũthamaki rĩ, Ngai nĩerire Samueli tiga gũtinda ũkĩgiana na andũ aya, tiwe marareganĩnie, manengere kĩu marenda, magĩkĩarahũrĩrwo Saũlũ agĩtuĩka thĩna kũrĩo. Na nĩngwenda kuga gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene mũno nĩ atĩ president ũrĩa ũrathurirwo arũgamire akĩhoya, akiuga rĩu mũkire nĩ niĩ ngũmũhoera na akĩhoithia ũguo. Na he kiugo kĩega mũno gĩkoragwo thĩinĩ wa Proverb 29:2, thimo 29 kamũhari kaigĩrĩ, yugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu me thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ, yani me thĩinĩ wa authority, andũ nĩ gũkena makenaga. No hĩndĩ hatonya mũndũ mwaganu, mũndũ mwaganu atĩrĩkia gũtuĩka mũthamaki, rĩu andũ nĩ gũcaya macokaga gũcaya. Na nĩ ngũkena tondũ ira deputy president aratirire kanitha. President Uhuru nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na nĩ andũ humble na nĩ maturagia maru na makahoya, na ũhotani ũyũ wao umĩte kũrĩ hinya-inĩ hitho-inĩ ya mahoya. Nĩguo baru ũyũ nayo no nyende warĩrie andũ arĩa marahotirwo. Andũ arĩa marahotirwo no ndĩmere Ngai ndakoragwo wa ihinda rĩmwe, Ngai akoragwo wa mahinda maingĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ hingo ciothe. Ona nĩ kiugo kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 24 atĩ ona rĩrĩa mũndũ agwĩte agakorwo arĩ thĩ nĩ kuoyanagwo, na tondũ nĩ kuoyanagwo no nyende kwarĩria mũndũ ũcio ũragũire ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ihinda rĩngĩ. Na Samson nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũĩ maonete mathĩna maingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire kwĩyendia kwĩ mũtumia, athiĩ akĩranĩra hinya wake nĩ enjirwo. Arĩkia kwenjwo nĩ athire akĩrutwo maitho, arĩkia kũrutwo maitho nĩ acokire akĩhũrwo mũno, na thĩinĩ wa mahũra marĩa ahũrĩte nĩgetha aconorithio, na tiwe wendaga gũconorithio mũno ta Ngai wake, tondũ nĩ oĩkaine nĩ mũndũ wĩ hinya na nĩarĩ na Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Samson acokire gũthiĩ, athire handũ akiuga njokeria hinya hĩndĩ ĩngĩ. Onokorwo hinya wa Samson wokire nĩgetha ũnyarire na ũnine, kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ acokeirio hinya hĩndĩ ya kerĩ, tondũ Ngai nĩ wa ihinda rĩngĩ. Ngwarĩria we ũrarũgamĩte ngwĩre hingo ciothe rĩrĩa ũgakorwo ũkĩrũgama, gĩa na maũndũ merĩ, ũkamenya no ũhĩtũke na no ũgwe, nĩgetha ndũkanae kwambĩrĩria ũndũ tarĩ between death and life. Tondũ kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ njũĩ andũ no marĩ rũri rwa kuongerera na rũri rwa maita, no thĩinĩ wa meciria mao matirĩ rũri rwa kũruta na matirĩ rũri rwa kũgaya. No nyende mũndũ agĩka ũndũ ũrĩa wothe agwĩka akaikara akĩmenyaga ũguo. Ona to ithurano-inĩ nginya ihiko-inĩ nyingĩ, ndarĩ na mũirĩtu ta rĩu harĩ ũmwe ũkoragwo gwitũ Naivasha woririo mĩaka-inĩ ya 1970, na mwanake ũrĩa wamũririe agĩcoka akĩmũtiga. Amũtiga rĩu mũirĩtu ũcio akĩgũrũka tũraga kũu wiki. No nĩ atĩ ti kuga atĩ ndangĩonire athuri angĩ 80 na ndangĩonire angĩ 90, no rĩu atũraga kũu arũraga na ndarĩ kĩndũ. Athirire magego na wamũria kwanja arũgama kanitha akauga no mũirĩtu, na akauga we nĩ mũthingu, ona uga nĩ gathirange, yani ugakora na nĩ mũndũ wa mĩaka hakuhĩ 40 rĩu irorete. No kĩrĩa gĩatũmire kũgĩe thĩna nĩ tondũ onete mũthuri tarĩ we mũico, na kĩo gĩthurano ti kĩo mũico. Twĩna kĩngĩ 2022 na ta ũguo wiki, okorwo wĩna maratathi mega, akorwo wĩna credentials njega, nĩ ndĩreciria kwĩna mawĩra mekũheanwo, tondũ ta rĩu counties nĩ ithiĩte wega. Na njuge nĩ ndĩracokeria ngatho na Bishop Njiriri nĩ tondũ wa kũririkana atĩ Joho na mũndũ gwĩtwo Nyang'ong'o nĩ maretĩkĩrire. No nĩ ndĩramenyire kĩndũ kĩmwe, devolved government nĩ itateithĩtie mũno ũhoro-inĩ wa kũnina mbara ĩrĩa ĩrũagwo bũrũri-inĩ, tondũ mũndũ nĩ aramenya we nĩwe gavana wa kũndũ kũna, na rĩu ona kwahũrwo gũkũhũrwo gwake nĩ gwake gũkũninwo, nĩ gwake gũgũthũka. Rĩu akona akorwo nĩ gwakwa gũgũthũka na nĩ ngabatara kũripea rĩ, mbia iria ngũnengerwo ti development ingwĩka, ngwamba gũcoka na thutha. Nĩkĩo mararũgamire. Kono ũririkane Gĩthumo wega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Tuju arĩ mũmbunge hĩndĩ ĩmwe wararienda, ndiye kanera rienda kane kwari nĩkuo kũu hĩndĩ ĩrĩa ekĩrire maĩ na mwaĩ me nyũmba magoka nginya nyũmba. Rĩrĩa gwatuĩkire kazi iendelee na kazi ianze, andũ arĩa maugaga kazi iendelee marĩ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire kazi ianze, mamunyire mĩberethi yothe tarĩ thirikari ĩranyua maĩ, magathukia mĩberethi yothe, matangi makahũrwo o ta ũrĩa ũronire cioro ikĩhũrwo Kibira na maũndũ mangĩ ta macio. No rĩu mũndũ amenya atĩ nĩwe
ugucoka guthi gwika uguo nigetha onani uria ekite tondu ni arabatania iratathi thutha wa miaka 5 auge o niguo njikite akauga ndikwakwa ndikwenda ki bara uguo devolved government ni cia tuteithia muno hari bara iria ngiraruirwo rita riri nie ndiraiguire Sonko Hwai akiuga ni arenda gwita agents yothe a ODM na othe anasa na othe a Jubilee na aria angi mathi maikare thi morani atiriri ni ati atugwika tondu andu acio nio marathuritwo ni andu nigetha makamarugamirire kuria makamethere uria megwika nigetha acokie thayo arauga uguo niki tondu ndangenda kuona ona kibira kiu gikirika tondu gikuria we agokorwe gavana ndangenda kuona Mathare gukigia thina tondu handu ha gwakari ekwamba guthi kuripia na kuripia gukurio ihinda tondu reke ngwire wa ngeci nyumba no engimomorwo ndagika eno ingiria matuko maingi gwaka gukira ria ngi akonjeru haria tondu ino gukumomora ni wira kuheria debris icio ni wira nigetha gucoka wambiririe kindu kieru no ira njeru ikiwanja-ini no kwambata ikwambata tondu we ni wira wakwa ni wa gwaka njuge atiriri andu acio ni mambe mamenye wega ati uri orothe urakombete kanyamu no ge gucoka na njuge ati njuire no ikumera ta Samson tondu ona Samson no amerire njuire na ndiye amerire na thiko cigana nigetha acokwo ni hinya uria ari naguo kiambiriria uguo no ndirenda kuga atiriri ndukae kumaka ni andu aingi muno mana teindo ona aria mari tukuo 2007 ona muthi mari okuo na angi ni mathirire indo ciothe taru he mutumia ni nyonaga angeithagia uguo ngaigua tha tondu ena Ivasha ni aria macinirwo kanitha ekiritwo nyama ya na thutha guoko uguo no wone nyama ya na thutha guoko ri hana agekirwo nyama ingi haha uguo makoragwo kuu na Ivasha no ni atiriri mutumia ucio ri ari oho na no arauga no eguthi na mbere na auga nderekorera family yake ni egwika maundu maria mangi njuge loss itwaranaga na faida kuri na ihinda riu na no guthi na mbere Bishop ni murahoire muno na turakenio muno ni uria muraumirite kuhoya kihonia gia thayo bururi uyu witu ni kiriku thengi muno he kiugo thiini wa athamaki wa keri 6 muthamaki wa Syria ni athiaga kuhura Israel na agithie kuhura Israel ungirora wega ende munabii wetagwo Elisha ndungata yake yauma njari yakorie kuihuritwo nja ni thigari ciuka tondu ni meritwo he mundu heanaga ndumiriri akera muthamaki wa Israeli na riatengeria kira Elisha ni tukabirwo ri Elisha mwiriye ti akumaka ni ukora memwe na witu ni ingi na gicoka ni gumire nja akihura andu acio no tumumu aicoka akimoya akimatwara kwi muthamaki akimera uko ni kuo mugukaga aicoka akihoya Ngai makihingurwo maitho na kiugo kiu ndakiaria tondu kiugaga atiriri muthamaki akiuga atiriri akiuria Elisha ndimorage Elisha akiuga ca andu aria urikitie gutahana ruhiu rwaku ndwagire kumoraga marugire marie na manyuo macoke kuria meguthiaga makihingurwo maitho makirugirwo makiria matioragirwo magicoka kuria mathiete ngwenda kuga atiriri hindi agithurano gioka ni kuri ugurarite o toguo mutungatiri oiga ni kuri mukenu na ni kuri mundu murakaru nguga atiriri president otoguo njugire president ni president wa Republic of Kenya ni tutigeire guturia andu aria marahotirwo andu aria urikitie gutahari riu tiga utindo kim ciugo iria irarumanagwo ni nyinge muno ona ndaiguire Sonko uria riu governor urathurirwo akiuga riu ciugo iria twarumania okohikio ndiraugire kiuru undekere nguga riu ni ihinda ria kuhonia rekei turekanire andu aria urikitie gutaha riu we president no ahotanire riu we president nginya wa Jaruo we president nginya wa Muikamba we president nginya wa ndurire ciothe ni nguga atiriri mundu wothe mugurare ngoro yake riu ni yambie kuhona tondu kiugo kiugaga atiriri o muthenya ri uiganagwo ni mauru maguo kiugo kiu gikoragwo thiini wa kiria kiho thiini wa Mathayo 6 kamuhari ga 34 o muthenya wiganagwo ni uru waguo na kiugo githiini wa Koherethu kwi hindi ya guciarwo kwi hindi ya na kamuhari ka 8 Koherethu 3 kamuhari ka 8 yugaga atiriri kwi hindi ya bara na hindi ya thayo riu ti hindi ya bara ti hindi ya githurano riu ni hindi ya thayo mureke riu tuhunjie thayo riu turiganirwo riu ni kuria turaumite twambiririe o mundu ambiririe na atongoria reke njarie njuge atiriri twambiririe na Raila ona korwo ndarakigwa ruthiomi ruru na andu aria marathukia bururi uyu ni ekwirwo uyu ni bururi wa Kenya na ni bururi twendete muno
tuge atiriri thiini wa ibuku ria Mathayo 12 kamwari ga 36 yugaga atiriri kiugo o giothe gia tuhu kiria mundu anaria gikiega kana gikiuru ni ukorio gitumi giakio ona aria meguku mwena wa Central Province kana kina aria maraikirie President Uhuru kiugo o giothe ungiruta kanua-ini gaku gituike kiugo kiu ni gigucina bururi uyu ni ukorio gitumi giakio Raila ni urahotirwo githurano giki reke ngwire wa ngeci witu na Africa mutie kuoneka githurano kiega ta giki free and fair credible githurano kirathuranirwo wega muno na riu nie ni ngwenda kuga atiri ri ni ihinda riake arugame a concede tondu ni arahotirwo squarely na hau ona hatire gutinda ati tukiaririria ni etikire ta aria angi ni metikirite na arikia gwitikira ri ambiririe kuhunjia thayo kwira andu matigathie wira ri wamera matigathie wira makari eki riu urona andu makirehe jokes thiini wa kiria andu ni marutite nginya program tirucine tukoroka gwake tunywe cai coka tuthie kuoga turie breakfast ngwiciria no ruo ruu turauga ni turahonia na ni wega andu ona andu makiugaga baba rauga andu matigathie wira ri ucio wi hau ndukamuthece cindano eki cindano mundu arikia guthecwo ni itagirwo akahone na turauga ni thayo andu maranirie na thayo otoguo murauga na ni turakena muno ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ na no twende gukorwo tukigua uhoro waku wa thayo tuhurire thimu twire wi mwena uriku gutari atia na nigetha tukorwo tukiaraniria ungikorwo na ndumiriri yothe kuri bururi na kuri hihi mutongoria na atongoria othe utuhurire thimu kwitukira namba icio ci maguru-ini ma TV yaku ni tugukorwo tukiaraniria nawe na no turagithie na mbere na kwaririria thayo ni amu Ngai ni endete thayo warui riu kukiri na mung'ethaniro na kuri na riu mwena wa thirikari uguo twauga gutire thirikari ya Jubilee niguo Bishop akiuga ni thirikari ya Kenya magire gukorwo makirutithania wira atia riu murutithaniria wa wira wa muthamaki tondu lake njuge muthamaki witu ta miaka 5 ararutire wira ri ni turonire hatire handu atanaruta wira nginya onake ni andu agwake ati ndarutite gwake ta uri arutite kuria kungi niguo murutithaniria wa wira ni tondu ni ta mundu umwe uragwetire kuria itura ria Migori aroiga ati makubatara kugia na all inclusive government ugo ni kuga atiriri ni abatie kuoya andu amwe otori aroete andu amwe aramatua andu abata tondu tariu ni njui ati president witu ni araikia guoko na koiga ona we Raila ri ukaturutithania wira reke tukorwo tukioya thimu kamuiro cio reke tuwe thimu na nigetha tuigue akenya uria marauga hallo abohora horie TV yaku nigetha tuiguithanie tutingeiguithania ukionaga ma ndiraona wangeci iyo nikire na mzabi kuma Kirinyaga muraugire kaba miji kaba miji babone baturi kwa na tero shine roro nguga atiri wangeci ndiraboya ndu othe otabura Kirinyaga tuigite thayo i niguo thiothe ige thayo na andu mothe twemetikire kuthie wira na matikathikiririe mugambo tondu mundu ethagira family yake niguo wangeci nie ndirethera family yakwa ndingithi guturuga na maundu makwa niguo family yakwa ni ekuvuta niguo na bwai ninge kinya nyomba no ngwirwo kiria ya kuria ithe wa ng'ania yiku ya kuria kijana msafi yiku riu ni ndigiboya andu mothe mamenya atiriri mundu wothe arethera we mwene ndarethera bururi kana arethera uria ungi arethera we mwene na family yake koguo andu mathiwira na mathira mbere na kubunjia thayo na tuendane mundu na uria ungi na andu matige guturithia andu aria maragwire tiguo good ogwe urauga negu andu ni matie uturithia aria maragwire na andu macokie ngatho mere ona aria maragwire wangecie niguo ni macokeria andu ngatho mamere ene kwa negatho mweri atiriri miaka 5 ni mithenya minini muno mingi cokeria andu ngatho no maririe wega thank you so much kameme tore wangeci amen tidia thayo reke tuwe thimu ingi hallo ni agikorwo kigonyo tugukorwo tugithii na mbere na hello ikio hena kiri na thina uriku ndika hena thimu ingi ni irathii na mbere na kugwa na ihenya muno hallo reke tuthii na mbere nitugukorwo tugicokia ukugaga tuma kuri niwe ngukiuga atiriri government ikorwo all inclusive
na ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ tũtikae kwĩyenda he mũndũ ũraikarĩte haha njikarĩte na aroiga rĩrĩ nĩ rita ritũ rĩa kũrĩhwo na gwĩka maũndũ marĩa tũrekirwo tutirabatara kũrĩhwo ithuĩ tũrabatara kũheo environment njega ya gwĩka biacara citũ na ya kũruta mawĩra maitũ no andũ othe nĩ marutwo mambĩrĩria kuma Gĩthumo mathiĩ Turukana mathiĩ kũrĩa kũngĩ tondũ niĩ ndirĩ ndaigua rĩngĩ kuma rĩrĩa Joey Nanok ta gavana akiaria mĩario ta ĩrĩa araririe rita rĩrĩ ngwĩciria kwĩna ngai mũingĩ mũno mũtungatĩri atĩ Nanok araugire nĩtwĩtĩkĩra atĩ president Kenyatta nĩwe president witũ Nanok ũkĩwĩ atĩ ona nĩ ũrĩa matwaranĩte na Uhuru wa Kenyatta rĩu rĩ Uhuru nĩ guoko gwake rĩu onanie na hingo ciothe mũtongoria rĩ Biblia yaragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 42 ĩkoiga nũ ũyũ gĩtumumu ta ndungata yakwa nũ ũyũ ũtarĩ maitho ta ndungata yakwa nũ ũtaiguaga ta ndungata yakwa aikũrũke ũguo agere nginya kwĩ Njoho ambate ũguo agere ku agĩthondeka thirikari reke yonanie ina national figure na umĩte region ciothe arabu tondũ nĩ kwĩna mawĩra mangĩ reke tũtige gũtuĩka atĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrekire campaign tũheo mawĩra tũrenda kuga atĩ mawĩra meku na nĩ maingĩ no matigatuĩke nĩ ithuĩ tũiyũire kũndũ kũrĩkũ no tũheo environment njega yake ya kũruta wĩra kwĩna andũ amwe mare sacrifice mũno ta rĩu ta governor wa kũrĩa gwĩtagwo Bungoma in fact nĩ ta kuoya mũtharaba ũgathiĩ ũkambwo naguo igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na ngwĩciria wĩra ũrĩa governor ũcio arutĩte nĩ mũnene mũno no tuge tuoe thimũ ũrĩkĩrĩria reke tuoe thimũ ndagakorwo akĩnyitĩrĩire mũno hello we wangeci witũ ũyũ kwĩrwo atĩa ũtirĩ na ũru mwana witũ kũhana atĩa nĩ kwega biũ ehe nĩ ũhoro wa mocio nake nĩ Simon wa Samtek kuma o haha mwena wa Naikuru tiguo guo mwena wa Pipeline Naikuru tukamũkĩra Kameme TV wega biũ na Ngai ĩcokia ngatho nĩ show ya News Smart nĩ thengio na ũkeithĩrĩrie mũthuri ũcio ũguo mũno nĩ ararie ciugo njega actually ithuĩ tũrĩ raini ya mbere ya thayũ nĩguo nĩ ũraiguire ithuĩ nĩ tũrathire tũretha arũmĩrĩria kĩama kĩa ODM na Jubilee twĩna MP witũ nĩguo twathaka mũbira ũrarĩ mũnene mũno wa ũrata na tũrauga ithuĩ thĩinĩ wa Naikuru rĩ Naikuru nĩ itũ na ithuĩ tũtirĩ ũkabira nĩkĩo ũiguaga Naikuru nĩ kĩndũ gĩtagwo metropolitan nĩguo ũguo nĩ ania ciothe na tũratuĩka andũ a kũhunjia thayũ Kenya yothe ũguo niĩ no njĩre andũ othe thĩinĩ wa Kenya rĩ tutikagayũkie nĩ ũteti ya thaici show yanyu nĩ njega nĩ thengio na mũrangĩra wothe tũkwaranĩria inyuĩ nĩ thengio tindia thayũ reke tuoe thimũ ĩngĩ hello hello Nĩkũrakothi Mwangeci kũhana atĩa Mwangeci ĩũ kũhana atĩa ũtirĩ na ũru mwana witũ wokĩra atĩa atigũkĩra ĩ rĩrĩ ndorete gũkoma gũkoma to nĩ ndako ndakiuma wĩra ehe nĩguo wega we ũthire ũtukũ niĩ ndĩrutaga ũtukũ nĩguo wega rĩu ndakũra thimũ ndĩ haha maya mahiũ na rĩtagwo Baby Malaika Baby Malaika wewe tangĩthĩria ageni acio aitũ mũno nĩmageithĩka nĩmwageithio njoke njĩre atĩ mũndũ wothe ũtanaroka wĩra niĩ ndiĩ nĩkĩetereire nyokĩre oe mũro wa wĩra na aroke wĩra nĩguo mũndũ ũcio agei gũtũincaite atĩ tũtigathiĩ wĩra rĩ ndienye mũndũ ũcio nĩ ndũmĩrĩri kũ arenda gũtũmĩra Kenya nĩguo mũkenya ũrĩa wokĩrie tene agĩthiĩ agĩthurana atĩ nĩgetha one thayũ nĩguo koguo nĩ ngora mũkenya wothe harĩa arĩ either nĩ wa kaũntĩ ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ mũndũ wothe okĩra athiĩ wĩra na ambie kũhunjia thayũ kumana na hau arĩ nĩguo ũguo ndagũgeithĩria andũ othe maya mahiũ nĩamageithĩka na mũno andũ a Ndiritu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngirutaga jesi ya nduthi nĩ ya bata mũno ndũkĩmageithie nawe wagĩcoka wĩra hwaĩ-inĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ na tondũ nĩo mahũthĩragwo nĩ anene gwĩka demonstration rĩ nĩguo tirenda mbara tirenda ngũĩ nĩguo okorwo nĩ kũrĩ demonstration ĩgwĩkwo rĩ reke ĩkorwo demonstration ya kũhunjia thayũ nĩguo mageithĩrie mũno ndũgĩkome thayũ tondũ we wagĩthiĩ toro ngũkoma thayũ nĩ ngatho reke tũthiĩ na mbere ndiũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere hello
Hello? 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 Hello. Uhoro wa rucini. Ucio ni agithikiriria niguo mundu aiguaga uria riria arahura TV ni thimu akamba gwithikiriria uhoro tuma ha kugayana nigetha tuthihe Bishop kuheana wira kundu guothe. Undu wa keri ni ngwenda kwaria uhoro wa uguo andu marauga andu mathi wira. Kiria munene witu uyu wa mwena uria ungi akiaria uhoro wa andu matigathie wira. Riria ngwiciragia nguonaga ni ta kironda uria ungiaga kuruta kironda mahira. Ukareka kironda kiu giikare kina mahira. Ora gikuingira mahira maingire niguo kiriaga nyama iyo ya hau giathie. Kwira andu amatigathi wira ni guthondeka mbara nene muno. Tondu mahira oria maikarenetie hamwe niguo macinanaga. Na macinana haria makaumira matihingirekaga. Na ndungimahumbira onaki na ungimaruta makao me moru muno na manungaga muno. Ni ambe amenye oguo na ndie no ngimuruta oguo erwo ti kawaida kwira andu matigathi wira. Kwina undu wikikaga na andu matimenye. Tari wa ngeci wi guku studio no ukorirwo ina mundu gukumenyithia nje uria kurathi na mbere. Tondu we wi wira-ini mundu ungi nake akorwo ekuuga githiuruka nigetha aheane uria kurathi na mbere. Okwa andu aya no makorwo matari wira maikare micii niruo mbara ngeneneha no magikome wira-ini ona gutingiko kwina thina. Andu mathi makarute wira. Uguo ndenda kuga atiriri atongoria nginyagia tha ici irai andu anyu maume mathie wira. Tau ni ndatiga ndagaya mawira kungiuka guku. Andu akwa ndamerie maroka tene muno nigetha ndige ni mambiriria wira na ni mathie na ni njuke na guku. Ndenda kuga ati riu gutire mundu no mwonge ikara hau nigetha marugane na matingira na uru. No ndirauga ati andu othe ni mere andu maumire mathi wira. Wa mugunda ni athi mugunda, wa kibarua ni athi kibarua, wa mucii ni athi mucii, uria ungi ureka maundu maria mangi tocio ari marairio tuku mathie wira nigetha mbara ndikonekane. Bishop no nyende tukorwo nawe ukihutiriria hihi maoni maku kuringana na kurutithania wira kuri andu othe. Thank you muno. Ni ciugo njega na mutungatirie na ciugo njega. Thiini wa ibuku ria Johana wa mbere 4:8 yugaga uhoro wa kwendana na mundu toi kwendana ucio ndoi Ngai. Na njuge atiriri thirikari ino ni rutete wira na nikio iracokirio na ni njui ni kuruta wira na president ona in fact ona diwe uri andu makiendaga tondu o toguo mutungatirie kugite mwena wa Central Province ona wira ti murute no Ngai hindi ukurutwo ni president akoretwo agiteithia na ku athondeka na ku na ithuĩ tuteithio riu wira turutirwo undu umwe na maburu na kuja guothe na andu othe marutirwo wira nikio thirikari ino ithuritwo ino ya Jubilee. Nguga atiriri thiini wa maandiko Romans 8 yugaga maundu mothe matwaranaga o kwa wega makarehe kirathimo. Nguga riri ni ihinda riega na utoria njugire oro ringi riu ni turiganirwo. Riu ni twambiririe gucoka mawira turute mawira na tuhunjie thayu tuthie tukiuhunjagia na tukiuthingataga na no gucokerwo ringi kwina andu mararuta thogothogo gatagati-ini ka andu. Njuge twimenyerere thiini wa ibuku ria Ahibirania yugaga twimenyerere Ahibirania 12:14 twimenyerere hatikae tuikarania mundu na uria ungi na tuhande thayu na tumenye gutikage mbeu njuru ingiingira yambiririe gututanga riu tutikage no ndu wa muthemba tocio ri ni ihinda ria kuruta wira riu ni turiganirwo ni ku turaumire campaign ni yathira na tuthie na mbere na kuhoya tondu na matikire marakihitithio ndaigua makihitithio next week abunge riu nake president ri nguhoya na cio ri metikire matige gutinda magithie magoti-ini gututera mahinda president yahitithio ambiririe wira na wacio angi meterere miaka 5 ri itakire kuraihu ona ti 5 by the way ni miaka 4 akanuthu niguo tukirikiririe kiugo kia mwisho nigetha tucokerere turikiririe guthoma thiini wa Thessalonike wa mbere 4 mweri 11 na 12 ningi ate mwikagire kio gia gukinderia na muhangagire o mabata maria mamukonie na murutage wira na moko manyu o ta uria twamutarire nigetha muthiage na mithiire iria ingitiika mugitwaranaga na andu aria matari athirito itu na ningi muikarage mwihotete mutekwaga kindu. Kiu ni kiugo kiaririo ni Paulo akiariria kanitha wa Thessalonike
na andå aya Thesalonike nĩo mandĩkĩirwo mandĩko marĩa maritũ mũno tondũ nĩho mandĩkĩirwo atĩ mũndũ ũtekũruta wĩra ndakarĩe arekwo akue. Ngwĩciria marĩ agũta andũ aya na nĩ nyendaga gũtuĩria ũhoro wa andũ aya na nĩ ndĩgĩtuĩria tondũ nĩ hingo ndĩreka masters nĩ ngũtuĩria kanitha ũyũ ũrĩa wahanaga. Rĩu andũ aya marerwo atĩ mekagĩre kĩo gĩa gwĩkindĩria ya ukindĩria ngũcia marĩ orũri mũno na mahangagĩre mabata marĩa mamakoniĩ tondũ mũndũ nĩ kũrĩ mabata ũhangagĩra matagũkoniĩ. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩa hothe harĩa na iruga nĩwe wĩkuo na bata ũcio ndũmũkoniĩ, harĩa hothe hena maũndũ nĩwe ũthire kuo na gĩgathiĩ gakauga atĩ na mũndũ arutage wĩra na moko make o ta ũrĩa atarirwo nĩgetha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩtĩĩka mũgĩtwarana na andũ arĩa matarĩ athiritũ itũ. Hau rĩu nĩ kwanja nĩ kũnyitithania andũ aya mũgĩthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩtĩĩka ona mũgĩtwarana na andũ arĩa mũtarĩ thiritũ ĩmwe na wona uguo na ningĩ mũikarage mwĩhotete mũtekwaga kĩndũ. Nĩ ngwenda kũririkania andũ atĩ mweri 28 nĩ tũkarĩha thukuru mweri 28 nĩ tũkarĩhera ciana nĩ tũkagũrĩra ciana uniform. Mweri 28 nĩ tũkagũrĩra ciana mabuku tondũ onokorwo Uhuru wa Kenyatta nĩ araheanire atĩ cukuru nĩ cia free, ndaugire uniform nĩ ikaheanwo na nyũmba iria andũ marerĩirwo atĩ nĩ mekũrĩhio raithi. Ngwĩciria nĩ hingo ikuongerwo tondũ andũ marakoretwo matarĩ na mbia. Ũguo ndĩrenda kuga andũ nĩ makarĩha mbeca, makarĩha nyũmba mweri wa kenda ti torĩa mareragwo, ona mweri wa 11 ona December na kuma January rĩ no ũkore gwĩkuongerere maũndũ. Ningĩ ona mũturĩ ti kuga gũtũra wĩna ite ũraumĩte wĩna ite tondũ ũrarĩ na thĩna. Ũguo andũ nĩ maikare mehotete toguo mandĩko moiga. Ũguo andũ nĩ mokĩre mathi wĩra ona ithe twaima haha twĩna bishop nĩ ndĩretĩkia atĩ tũtigũthi gũikara mawabici mwathi wĩra. Kiugo kĩa mũico Bishop Njiriri. Thengio mũno, nĩ ndakena ithuĩ tũrĩ ahunjia na twaragia kiugo kĩa Ngai to mandĩko mauga igũrũ na thĩ nĩ igathira no kiugo kĩa Ngai no kĩo gĩgũtũra. Thĩinĩ wa Filipi 4 kamwe kamwari karauga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa mama na marĩa me kĩhoto na marĩa mangĩendeka twĩkage mo. Twarĩkia gwĩka maũndũ marĩa mega na marĩa me kĩhoto na marĩa mangĩendeka, ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũguo Kenyans ũkĩrai mũrute wĩra tũhunjie thayũ na tũtikariganĩrwo atĩ tondũ hihi nĩ tũroire wathani o ũguo tũrahoyagĩra rĩu tũtige kũhoya. Aca, rĩu nĩ ihinda twagĩrĩire kũũkĩra na kũhoya mũno. Niguo. Amen. Na nĩ ndakena mũno tũgũkorwo tũkĩmwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ. Ngai amũrathime na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũhoyagĩra bũrũri ũyũ witũ. Na nawe mwĩroreri tũgacokia ngatho o nawe nĩ ũndũ wa gũkorwo gwĩtĩkĩra kumĩra gũcagũrana na kũiga thayũ. Twauga tũtikaturithie mũndũ ũcio ũngĩ ũrahotirwo tondũ ena kĩronda. Onawe ko nĩwe ũraremirwo kana angĩkorwo nĩwe ũragũire nĩ ũngĩraiguire ũru na ndũngĩenda gũkorwo ũgĩturithio. Hunjia thayũ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ na wĩke tondũ kwĩragwo kageri karĩa ũkagera mũndũ noko kagerwo nako. Hunjia thayũ na nigetha Ngai nawe nake akũrũmagĩrĩrie thayũ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki, Kameme TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkanyiha nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũcagũraga. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mĩikaranĩrie mĩega.